We do 11 services here every Sunday. I have 9 clergy here. Okay. Bishop wetu, Santi Bishop wetu, thank you mono Provost wetu. Thank you mono Bishop wetu, thank you Provost. Negucokia ngatho. Njokie ngatho muno kinya kuri atungatiri aria thi megukite thiini wa service ino, na Bishop wetu ni aranjira tukorogwo turi na atungatiri makiria ma kenda thiini wa cathedral. Njokie ngatho muno kuri akristo othe, spouses atungatiri tutongoretio muno ni spouse wa Bishop witu hamwe na kwaya itu muthe muri athaka muno hope niguo mukomia na hindi ciothe na Kristo othe a cathedral. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Thank you muno mwetekere tugeithanie na ngithi cia ndo mwathani tutirigaine. Happy Easter. Thank you muno, asante. Bishop witu no ngatho gucokia ngukite ta mu Kristiano ta mu Anglikana na ihinda riri ria Easter guka nigetha tunyitanire na Akristo aitu muthenya wa umuthi. Tugicokeria Ngai ngatho ni undu wa gukorwo ari hamwe na ithui. Ni twathire hakuhi kunina miaka 2 na nuthu ndi governor wanyu wa kaunti ya Kiambu, na ngamucokeria ngatho ni tondu ni munyitirire muno nginya muthenya wa umuthi. Na ni tondu Bishop witu ni atuhunjiria wega muno ndikondaga kuongerera maundu maingi iguru wa kihunjio kiria Bishop ahunjia. Ni ahunjia kihunjio kiega muno gia gukorwo gikeriria maundu mothe miena yothe kuma utongoria ona hari ni ndi governor na maundu mothe ma muturire ihinda riri Aisha. Na ngimucokeria ngatho njuge ndimucokeria ngatho muri andu a Kiambu na muri a Kristiano tani ni tondu mahinda-ini maya maritu mukoretwo murugamite nani muno na thirikari itu ya kaunti ya Kiambu. Uria Bishop oiga kuma riria mwaheire wira wa governor litikoretwo ri ihinda ihuthu orona hanini. Twambiriirie na nditi nene muno hindi iyo na MCAs aitu tuko hindi iyo tutiambite kunyitana na njira iria yagiriire na tukiingirirwo ni thu cia nanja muno makienda kuharagania thirikari ino itu ya kaunti ya Kiambu. Ndagika muthia twarikia guikara na MCAs aitu na tweka mathabu othe makihinguka maitho na tukinyitana riu turutaga wira twi kindu kimwe, na nikio Kiambu yonete uthii wa na mbere uria yonete. Ndimwire ta Kristo ni ndi haha mbere yanyu ndiraiga ocigwira tuinaga rwimbo-ini rwa kugoca Ngai rwa githungu tugaga it is well with my soul, na niguo ndiraiga ona riu that it is well with my soul. Ngai uria tutungatagira ni uria twainira
twikuria na njokerie ngatho muno Trinity Voices na kwaya itu uria toinira toiga ati ndahotagwo ori kanari mede na mede no cio niguo witekio wakwa ati Ngai uria ndungatagira uria wahire wira wa gutuika gavana wa Kiambu kuhitukira inyui ndahotagwo na ndakahotwo hari aria mamwitikitie na ni njitikitie hari Ngai wakwa njugi ucio gotu igiritu ndimwire wa mbere uria ndamwira it is well with my soul ngoro-ini yakwa ndirĩ na mathangania na ndimwire ta andu a Kiambu niĩ ta gavana wanyu hatirĩ ciringi oro na ĩmwe ya mũndũ wa kaunti ya Kiambu kana ya thirikari ya kaunti ya Kiambu njoete ngekĩra mũhuko wakwa kana ngatwara harĩa tagĩrĩire ona ĩmwe. Ciumia igĩrĩ hĩtũku senators arĩa maikaraga kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate mokire wabici yakwa makĩnjĩra moka kũhoya rũtha tondũ marenda kũrehe delegation kuma Nyamira, angĩ makĩnjĩra marenda kũrehe kuma Siaya nĩgetha moke meke benchmarking na kaunti ya Kiambu maũndũ mothi wa na mbere. Makĩnjĩra harĩ macukuru marĩa mũrona njakĩte ma ECD centers marenda gũka kwambĩrĩria gwĩka benchmarking gũkũ tondũ harĩ mĩaka 2 na mĩeri 3 kaunti ya Kiambu ũndũ wa kũgegania harĩ bũrũri mũgima twakĩte macukuru complete ma ECD macukuru 309 na tũkarĩkia. Tuthiĩte rĩu gũtangatha kandarathi ya mũico thutha wa mĩeri 2 ya contract ya macukuru 178 marĩa megũkorwo mũthia gwaka macukuru mothe 524 tondũ thaa ici nĩ gwaka tũraka mathukuru mangĩ 62 nĩgetha mathukuru mau mothe makorwo marĩkĩte wĩra ũrĩa tũraruta. Mũikari wa kaunti ĩno itũ ya Kiambu mũndũ ikaraga mwena wa kũrĩa Banana nĩ mũĩ atĩ thĩinĩ wa itũra rĩothe rĩa Kiamba na Karuri thibitarĩ ũrĩa ũngĩtwo wa level 4 thĩinĩ wa Kiamba wakirwo nĩ mũkoroni ndoka thutha wa mĩaka 2 ndĩrakire thibitarĩ wa level 4 wa Itanda 200 na tũrarĩkia. We are done. Twetereire rĩu gũthiĩ kũrĩkĩrĩria na gwĩkĩra equipment. Ndoka aikari a Juja arĩa marathikĩrĩria gavana wao nĩ moĩ Juja ng'ima na population ya andũ 700,000 ĩratũraga ĩna dispensary ĩgĩtwo nĩ thibitarĩ wa Juja. Thutha wa mĩaka 2 ndĩrakire thibitarĩ wa level 4 wa Itanda 200 na ndĩrarĩkia in 2.5 years. The same story Kikuyu oro nakuo kwambĩrĩirio thibitarĩ ũgĩakwo ũgĩteanĩrio ũrĩrĩirwo nĩ arĩa marĩaga mbeca cia mũingĩ milioni 200 ikĩrĩo na ũgĩteo kuma mwaka wa 2014 ndĩrokire ndĩraũrĩkirie na 8 months thibitarĩ wa Thogoto nĩ mũrĩku rĩu. Same story wathiĩ kũrĩa gwĩtagwo Rukumarari no rũgano rota rũu na atongoria arari me haha atongoria Kikuyu me haha nĩ moĩ ũguo o ũguo noguo kũrahiana nginya rari. Ndĩrarĩkia thibitarĩ wa level 4 njakĩte mathibitarĩ ma level 3 nyambĩrĩirie na haha Nduberi in Kiambu na Rwaka haha na kũrĩa kũngĩ guothe njakĩte mathibitarĩ 26 na ngarĩkia ma level 3. Gacoka ngoya mathibitarĩ ma level 2 ngamatua ma level 3 mathibitarĩ 28 na tũkarĩkia. Thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu ithuĩ kaunti ya mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ku-adapt policy ya green energy. Twĩkĩrĩte matawa ma solar in every ward na twĩna matawa mangĩ tũrathiĩ gwĩkĩra 12,000 in 1 year ma solar nĩgetha tũsave milioni 700 every year ĩrĩa tũhũthĩraga. Twĩna mũtaratara wa barabara citũ ciothe na nĩ hĩndĩ tũrathiaga kwambĩrĩria maũndũ ma mũtaratara wa barabara citũ nĩgetha nacio barabara tũrĩkanie nacio. Mawĩra marĩa tũrutĩte in 2.5 years matũrutĩtwo kũndũ kũngĩ. Rĩu thaa ici hĩndĩ ĩrĩa mũrakĩiguire maũndũ maya mothe maingĩ marerwo njuge
niĩ ndathurirwo gavana mwaka wa 2022. Ndingĩhota gũcokia ciũria cia mĩaka ya 2021 na ndingĩhota gũcokia ciũria cia mĩaka ya 2020 tondũ ndiarĩ gavana. No njokirie ciũria cia hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndĩ mũthure. Na koguo mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria anjũrie kĩũria kĩa hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mũthure gavana. Njuge ona njĩra hũthũ tondũ ndikwenda gũkorwo ngĩaria maũndũ marĩa hihi ndĩrerĩrwo na kũrĩa gũtuĩke njũkire gũcaria gũthambio kanitha-inĩ mbere ya bishop wakwa, tondũ Ngai ũrĩa ndũngatagĩra na igenyo ciothe ndĩraigĩrĩrwo nĩwe ũkaguũria mũthenya, nĩwe ũgaciguũria mũthenya, nĩgetha onanie atĩ hatirĩ ũndũ oro na ũmwe wagĩrĩire gũkorwo wĩ wa kwĩrwo atĩ gavana wa Kiambu ekĩte. No nĩ tũmwĩhokete na bishop witũ, ndĩ mũkristiano, ndĩ mũanglikana, gũtirĩ hĩndĩ ngacambithia kanitha wakwa na ndigacambithia arĩa maheire wĩra ngũmũtungatĩra, na ingĩkoima rĩrĩa ngoima wabici ĩno na Ngai nĩ egũtũrũgamĩrĩra na tũrĩkie ihinda rĩrĩa tũhete rĩa gũtungatĩra andũ a Kiambu, tũgatiga record ya wĩra mwega ũrĩa tũrutĩte, nĩgetha arĩa magoka thutha wakwa marutage wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bara yakwa yambĩrĩirie mĩgũnda ya kaunti ya Kiambu ĩrĩa ndambire kũrega nayo, ndĩkae kũrĩo nĩ arĩa mathurĩtwo hamwe na niĩ, na ngĩra oro mũndũ nĩehangie angĩenda kũgĩa na kĩndũ gĩake, matige gwĩterera atĩ nĩ tũkũrĩa mĩgũnda ya mũingĩ. Maũndũ megiĩ ũteti, Kimani Wamatangi ndangĩhota gũthiĩ gũtetera mũndũ atĩ nĩgetha oigĩrĩrio kana akenererwo nĩ andũ a gwake. Mũndũ ethondekagĩra rĩtwa mbere ya andũ ake na wĩra wake. Rĩu niĩ ndingĩmenwo nĩ andũ atĩ tondũ mũndũ athiĩ gwake kana kũrĩa kwĩ mũingĩ atĩ ndarakenererwo nĩ andũ, na akaigua ũru atĩ Wamatangi athiĩ handũ nĩ arakenererwo nĩ andũ, na andũ marakenerera Wamatangi nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa araruta. Rĩu niĩ ngũmwĩra tu atĩ nĩ ngũmũtungatĩra na nĩ njũĩ ndirĩ na nganja oro handũ ona hamwe, mũtũige mahoya-inĩ na nĩ tũkũhotana mbara ĩno, tũkũhotana. Na kaunti itũ ya Kiambu harĩ mĩaka ĩrĩa ĩhetwo devolution, mĩaka 12 tũrateire mĩaka 10, mĩaka ĩno rĩu ĩtigarĩte 5 nĩyo tũrageria gwĩteithia tũkinyĩre arĩa marĩ thutha bitũ matũtigire kũndũ kũraya. Rĩu koguo bishop ndũgamĩte mbere yaku na ũrũgamĩte haha naniĩ na provost witũ na atungatĩri arĩa othe na kanitha wakwa wa Anglican, ndamũhe kiugo gĩakwa, ndamwĩra hatirĩ gĩko oro na kĩmwe njĩkĩte kana ngwĩka gĩkũmũcambithia kana gĩcambithie mũikari wa Kiambu, ona gĩacario na njĩra ĩrĩkũ ũma nĩ ũkuonekana atĩ ithuĩ nĩ wĩra wa kaunti ya Kiambu tũraruta. Mau mangĩ moteti na kũrĩa ndikwenda kũmarehe kanitha-inĩ, kwĩna maũndũ maingĩ moteti mena kũrĩa, na mau nĩ tũgũcemania namo na kũrĩa nja, na tondũ Ngai no agĩtũheire wĩra woteti tũgĩtete na ithuĩ na kũu nja na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ndĩkĩmwĩra mũtigakĩmake mũno, Ngai nĩ arĩ na gĩtũmi gĩa gũtũma njiarwo ndĩ wa kahĩĩ, na wa kahĩĩ nĩ eyũmagia. Rĩu nĩ ona niĩ nĩ ndĩyũmĩtie ta wa kahĩĩ, nĩgetha ona moka marĩkũ kana marĩkũ, ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire gwĩkwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ndũgekwo Kimani Wamatangi gavana. Ndigetĩkĩra ona angĩkorwo nĩ thogora ũrĩkũ ũkarĩhwo nĩ ngaũrĩha, no ndigeka ũrĩa gũtagĩrĩire thĩinĩ wa kaunti itũ ya Kiambu. Thengiũ mũno, Ngai witũ amwĩke wega, mũrathime, ndirĩ na ũru, na bishop witũ nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa mahoya, mũreke ithuĩ tũtungatĩre andũ. Kĩrĩa ndĩrera andũ aitũ nĩ tigai kũnĩngĩrĩria siasa, ndirenda ũteti thaa ici. Ngeretie kwĩra andũ kamũtangĩreka ndute wĩra mũtigane na niĩ, mũtige kũngucia maũndũ-inĩ moteti na kũrĩa kana mwena ũyũ, tondũ niĩ no wĩra ndirenda ũndũ ũngĩ. Nĩ ũru kwenda wĩra andũ aitũ, na tondũ nĩguo mwaheire rĩ, nĩ ta ũrĩa kana kaigaga niĩ ndĩrenda mũgate. Rĩu niĩ mimi nataka kazi, sitaki mambo ya siasa. Rĩu koguo hau nĩho tũrĩ. Asanteni sana, thengiũ MCA zaitũ, majority leader witũ, deputy speaker, atongoria arĩa othe tũrĩ nao haha, bishop witũ na inyuĩ andũ a kanitha witũ. Have a happy Easter. May God bless all of you. Na tũrĩ hamwe. Asanteni sana. Thank you.